Ni kiumia kimwe riu kuma thirikari yambika mihango ya kuhitana na ekinaĩ itũra-inĩ ria Kapedo kaunti-inĩ ya Turkana na matura ma kaunti ya Baringo maria mariganĩtie na Kapedo thutha wa matharĩkĩra ma ekinaĩ kũrĩ aikari na ona kũraga thigari 5. Na niguo kuhitana nao wega na gutigirira gutiri mwikinaĩ wethara, thirikari igathikite migiko ona kaunti-inĩ iria iriganĩtie na ici igĩrĩ ta kaunti ya Laikipia, Samburu na Elgeyo Marakwet. On Kapedo, I said last week that and I will speak very candidly about this. I said last week that the challenge we've had in that part of our country is one that has persisted for a long time, because truth be told, for the Kenyan citizens who are here, we have postponed that problem for a long time. It manifests itself as a cat rustling problem, but clearly it's a criminal activity that is supported by some groups of people in that region. Kumana na kũhingwo kwa barabara ici, riu aikari marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu kuona aingĩ ao mehokaga kũgũra irio no riu itiramakinyĩra, na ona ene nduka nĩ macihingire magĩtigĩra kũhobanĩrio thirikari ĩgĩethana na ekinaĩ, na riu bamĩrĩ makĩria ya 2,500 irĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Vivian Kibon. I am not aware of any humanitarian crisis in that part of our country. We have maintained all our security teams on the ground. Those are our citizens. We are dealing with them, we are helping them. We are only ridding them of the criminals that have made life miserable to them. And we are going to work in that manner until we sort out that problem. We are not going to postpone it again. Thirikari irauga ekinaĩ acio nĩ mamĩmenyerire na Waitherũ nĩ arĩhagwo. A few years ago, those thugs killed 42 of our police officers. Then later on, they killed 21 of our police officers. Then recently, they murdered more police officers. We cannot continue to play hide and seek with criminals. And we are not going to continue that monkeying around. We have to sort that problem out now and forever. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩorota na ona gũthuthuria amwe ya atongoria kaunti cia Turkana na Baringo ĩkĩmacukĩra gũkorwo magĩcogera bara cia kĩndũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.